Nĩria na ndagĩtarĩ akamwĩra ima rehe karatathi thiĩ nja agagĩikara thĩ agagĩeterera marutwo magetanwo na mũgambo no weikarĩte hau ihinda inene tondũ ndaraigua. Rĩu nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kwandĩka ataũri makĩria mawabici-inĩ ma mũingĩ hamwe na mathibitarĩ na gũtigĩra mũingĩ nĩ wahĩmbĩria njĩra cia kwaria na ciĩko o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ na wathe ũyũ. No ende thirikari ĩtrain andũ aingĩ mũno ũhoro wa sign language kwaria na moko nĩgetha mateithie andũ arĩa mataiguaga gũcommunicate hĩndĩ ciothe. Nairobi nĩ kwega mũno, andũ arĩa mena wathe wa kũigua Nairobi nĩ kwega mũno tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena interpreters. No gũkũ icagi-inĩ nĩ hinya mũno tondũ gũtirĩ na andũ tacio. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ nĩ acakaĩte mĩtangĩko ĩrĩa andũ aya makoretwo makĩgerera rĩrĩa maretha motungata matiganĩte hamwe na gũthutũkanio nĩ mũingĩ na njĩra itiganĩte. Niĩ ta mama kaunti nĩ ndwarĩte bill kũrĩa nĩ ndĩreka amendment ya National Insurance bill tũcenjie atĩ andũ aya mena mawathe rĩu marĩ othe nĩ marĩrĩhagĩrwo nĩ NHIF indo iria marahũthĩra nĩgetha mũtũrĩre wao ũkorwo atĩ nĩ mwega. Faith ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mweri ũyũ thukuru-inĩ wa Mũmwetu wa Nyandarua ũrĩa ũrĩ mwena wa injinia orĩtie thirikari cia kaunti hamwe na thirikari nene gwĩtĩkĩra kuongerera namba ya mathukuru ma andũ arĩa mataiguaga kuona aingĩ ao makoragwo makĩũrwo nĩ gĩthomo. Ta rĩu cukuru ĩno ĩ injinia mũndũ wĩ Ndaragwa nĩ ekũigua hinya mũno kuma o Ndaragwa arehe mwana gũkũ, no tũngĩkorwo na cukuru ĩngĩ ĩ hakuhĩ ikorwo ĩ central na kaba ikorwo ĩ central nĩ ciana ciothe nĩ ikũhota gũthiĩ cukuru. Nĩ ũkuona ta rĩu akorwo nĩ TV station citũ thirikari nĩ yekĩrire watho handũ atĩ akorwo nĩ ũhoro nĩ hĩndĩ ĩrĩa mohoro marathomwo hagakorwo na mũndũ ũkũhota gũtaũra nĩgetha andũ acio makamenya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri. Nĩ wega Wainaina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo na nĩ wega we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini ona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.
Finsco Africa tonyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community bara nĩ njega maĩ na thitima ciekuo na rĩo rĩera kwagĩra. 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka 2 wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Na rĩu reke tũkũmenyithie marĩa tũrĩ namo iharo-inĩ citũ. Thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩmekiranĩire ngirimiti ya ũiguano na kĩama kĩa NBA ya ũkũria wa mũbira wa ikabũ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra waki wa iharo hamwe na gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ arĩa mareyũkĩrĩria icagi-inĩ. Ngirimiti ĩno ĩgũtigĩrĩra mathukuru hamwe na ceceni cia ũkũria wa mathako maya nĩ ciagunĩka na makocha a gĩkĩro kĩega, iharo njerũ cia meharĩrĩria oro hamwe na kĩharo gĩa gũthakĩra ngucanio cia gĩkĩro kĩa igũrũ. It's going to be big for Kenya, big for this region, and even bigger for Zone 5. Actually, NBA has done so much for the so-called Francophone countries. This is the first time that they are setting base in an Anglophone country. It means a lot to us. So once again, congratulations to His Excellency, congratulations to the Ministry of Sports, and we want to assure Kenyans that Kenya Basketball Federation is going to do what is necessary to ensure that the country benefits from this very noble venture. A beneficiary of a coaching program from NBA Africa and Basketball Africa League. It was a very good experience. Me traveling to Vegas, being part of the Washington Wizards, I'm happy. Luckily, I'm putting it on today. Yeah, it was an eye-opener because how they look at things, how they do things, how they analyze games, how they prepare for games, it's next level. And I believe NBA coming into this space, they're going to bring similar teaching methodologies, they're going to bring similar systems so that you're able to learn and adapt and you're able to start coaching basketball the correct way and coaching kids at a very, very young age. So Kenya is set. Kenya is set for a lifetime. This project was in Rwanda. It was amazing. It was so lively. It brought life to Rwanda. And if that can come to Kenya, just as we are as Kenyans, we do things big anyway. So that combination between Kenya and the NBA, it will take this country so far. It will take these people so far. And it's something that is very exciting. Na meharĩrĩria ma mathako ma Eldoret City Marathon ikereka rĩa gatano mwaka ũyũ no marathiĩ na mbere na kũharĩrio kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma atengeri 500 nĩo meyandĩkithĩtie kuma mabũrũri matiganĩte. Arũgamĩrĩri a mahenya makoretwo magĩka kambĩini ya kũhanda mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũkuruhania mũingĩ mahenya maya makahanĩka mweri twerekeire kũrĩa mũrũgamĩrĩri Moses Tanui oritie a Kenya gũthiĩ na mbere na wĩyandĩkithia nĩguo gũkanyita itemi.
Muthenya utukenete muno ni undu wa Moses Tanui ku organize na other partners na mauru honge maingi muno mokite gutuhandira miti na